Ahuri a biacara cia Juakali mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ marateta nĩ thogora wa igũrũ wa cuma ngũrũ, makiuga nĩ irahotomia biacara ciao. Oho maugĩte thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre no ũracangĩra biacara ciao kwaga gũkũra, amu ti andũ aingĩ maragũra indo iria maratura. Mawĩra ma Juakali nĩ maritũhire mũno nĩ tondũ wa cuma ũrĩa ciongereirwo, na ndanaria koguo ngoro hari kĩndũ kĩngĩũkĩria economy ya bũrũri nĩ maũndũ merĩ. Industry cingĩthondekwo wega, mawĩra marĩa turutaga ma andũ a Juakali nĩ tũrathomaga tukona okorwo hari kĩndũ gĩũkĩrĩtie bũrũri wa China nĩ ma industry takaga indo cia kũrĩma na uchumi nĩ ũthiĩte igũrũ mũno tondũ na andũ rĩu matiroka. Indo nĩ igĩte na goro, macuma makagĩa goro, rĩu andũ matiroka na nĩ ihinda rĩa kũrĩma, rĩu wa mahũrĩra makauga indo ciĩna goro na mbeca gũtirĩ. Makiaria na ceceni ĩno mugĩte thirikari no imatirikĩte kuona aingĩ ao matikoretwo makĩgunĩka na ngombo iria iheagwo onjoria nini nĩ thirikari. Hau kabere thirikari nĩ iratabanagia monanio ma indo iria ithondekagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, kũrĩa onjoria aya marahotaga gwĩkinya na kũmatha ũgĩ makĩria hamwe na gwetha thoko indo iria mathondekaga, ona gũtuĩka rĩu tabarĩra ici nĩ ciatiganĩirio. Tene nĩ twateithagio na mbeca cia MS no for now rĩ tũtiheagwo nakĩ ũndũ ingĩũria rĩ no tũcokerio mbeca icio nĩgetha tuone wĩra witũ kana nĩ ũgũkĩra gũthiĩ na mbere. No wake dirisha, no wake njiko, ciothe cikarĩ o tondũ ũhũthĩrĩte mbeca ciaku, no customer wageria kũmera ũhoro wa bei ũkorwo igũrũ hanini, customer makarega tondũ marauga nĩ ciongererekanĩtie no ti kwenda gwitũ nĩ cuma na indo cikongerereka. Ngiriboti Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.